Makiria ma imwana 70 iria ciurũraga taũni-inĩ ya Nyahururu nĩigunikĩte na gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩgitĩra kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma kaunti ya Laikipia manyitanĩire na maabitha a ũgitĩri na ahũri biacara a kwĩrutĩra. Gĩthomo gĩkĩ makĩria kĩrarongoreirio kuonia ciana ici ũrĩa mabatiĩ kũiga ũtheru na njĩra gwĩthamba moko kaingĩ na thabuni. Naona tunafanya hivyo, halafu kuna shavu inakuaga huko kwa vidole. Na oho kwaga gũkuhanĩrĩria ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra. Ukinawa mikono na maji safi na sabuni, unamaliza nini ile nguo yake ya nje. Ukimaliza nguo yake ya nje, kale kavirus akawezi kusurvive bila hiyo nguo. Afitha wa ũgima wa mwĩrĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ Ndĩritũ wa Ndung'u agĩteithĩrĩria ciana ici gũtaũkwo wega ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtariĩ, na oho aramahinyĩrĩria gwĩthema na njĩra ciothe cingĩcũngĩra gũtambia mũrimũ ũyũ. Na hihi rĩ, marataũkwo atĩa igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus? Nasikia hiyo ugonjwa ni mbaya sana kulingana na makamasi, jasho, uchafu na kupigana busu na kukaribiana na mtu venye kukaribiana hivi na mtu kirede hivi nini, watu wengi hivi, huyu anakohoa na hujui pahali ametoka. Kuchungana na corona kusikaribia mwenzako, unakaa mbali na yeye, ukaa mbali na yeye utapata na corona. Unaoga mkono kila saa. Na kuona aingĩ ao matirĩ mĩciĩ, magatiga ihoya rĩao kũrĩ thirikari ona kana andũ a wendi mwega kũmethera ũikaro na gĩa kũrĩa. Na njĩra ĩno nĩ megwĩthema kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ ona kana kũnyitwo nĩ maabitha a ũgitĩri magĩka mũngũrũrio wao. Hena iwanja nyingĩ mũno gũkũ cia cukuru iria ihingĩtwo, no tũngĩheo gĩcukuru kĩmwe tũikarage kũndũ tũgũteithĩkĩra kũndũ kũrĩkũ? Nginya maũndũ maya mathire, tondũ mũnene to hĩndĩ ĩyo ngĩte kangũra ngomete arĩ gĩbanda-inĩ rĩ, ũma no nginya tũrĩrũa, no nginya mathiĩ kũrĩa marute wĩra. Unaona? Ambia tukae kama nyumba, tutii sheria ya serikali, usikuwa kichangumu. Ukiambiwa wenda nyumbani. Nini kichangumu, mkae hapo mpigwa fimbo. Jesu inazunguka huku. Utore wadu ani undu muritu muno tondu ni muturire utari na mubango ungi utakwirwo ati mundu ekaga o muthenya kagundu muna, no uri ekaga mekaga maita maingi muno ri uria magigeria gya kuria to ndingĩigua magigeria cia kugura mugunda. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuna uchafu inakuaga hapa.